Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Gũcio mũthenya ũmwe tũrĩ hũra Kimuri. Pap. No wega John agakĩamba gwĩtuonia. Ũndũ ũrĩa arenda kuonania. Kera Kevin we ithuĩ nĩ tuoka we tigana na ithuĩ. Ketũhũre Kimuri through and through. Yora bure twina Elijah Njoroge na ningĩ twina Mheshimiwa Prince Nanyokabi. Tatũrĩkirie gĩtĩ kĩao na hĩndĩ ĩyo Njenga no ũraririkana twina senator kũndũ gũkũ, twina mama county, twina MP. Nĩ tũkĩhe MP. Tatu MP. Tuthi MP. MP ndakwĩra a maintain agwo office na milioni 5 cia Wanjikũ nigetha etwo member of parliament. He musara he mbeca iria cia kũrani office, allowances, vetro, mileage, mileage, insurance yake na family na girlfriends na dependents. Girlfriend utamheshimiwa anakena girlfriend. No mheshimiwa nĩ gũtwĩra. Kuri ũhoro ũrĩa andũ maheanaga kĩrĩa kĩrabu na kuri ũhoro ũrĩa wa girlfriend. Mwaje ũtũkũhe mweke. Kendekie. Nĩ mutimia ũmwe. Na ciana inya. Mũmbunge aneagwo iratathi rĩa insurance aihũrie. Mutimia ũmwe. Aihuria nĩeragwo aihurie dependents arĩa kwenda makavona insurance irĩkũ. Iyo ciana inya no karehe birth certificate. Angĩkorwo na mwana ũmwe nĩ moyaga nginya kamũndũ kangĩ magekĩra ha. Wĩtagio nginya birth certificate. Ndũkae kũigua ndeto cia kirabu. Wĩna kũkira mũndũ no athia kiuge ndeto. Mwaje ũtũkũhe mweke. Nĩ maũndũ makoo. Koguo wĩna rĩngĩara ta mekĩte ũguo. Mũmbunge ũyũ nĩ aheagwo mileage. Maguta na ngari ahetwo free yarĩ grant. Aingĩra ũguo nĩ ngari milioni 5. Tũrĩ hamwe mbia cia Wanjikũ. Ndatinagio. Nĩ grant. Sa grant yo no aheo. Mũndũ ũrĩa mũtongoria ũkorwo ahinyĩrĩirio Kenya ĩno nĩ MCA. MCA aheagwo ngari ya milioni 2 na atũrĩa arĩhaga nginya kauma. Nĩkĩo ma MCA mahakagwo na 5,000. Tondũ mũcara wao gatinio ngari na mortgage, rĩu ma MCA maingĩ Kenya moya mũcara wa 20 mweri. Ũngĩthiĩ we pay slip. Tondũ tinĩtio mortgage ya milioni 3 na igatinio ngari milioni 2 na iratinio he 80. Hari miaka ĩno 5. He miaka 5 MCA matũra. Naona yuko ituka project ni mwaka wa. Actually mathia hathara kabota ngĩheagwo tondũ MCA aheo ngari njerũ tuge nĩ wagũra ngari ya milioni 2 ona ti haria. Tuge nĩ ka premium. Wagũra ka premium ukiuma thĩinĩ wa miaka 5 wakorwo gakũrĩte. Ũguo mbeca iria ũrĩhĩte ciothe na ũrĩhana ka interest ga 4%. Ti atĩ nĩ ũguo. Akaiti kaune kega. Kega tondũ ngĩmũrakĩrĩha na 30%. Ngari ĩkoragwo yakũra. Tuthi tucoke harĩ mũmbunge rĩngĩ nĩho ndenda thĩna ũrĩa ũkoragwo ho mũnene. Clerk makoo mandĩkĩirwo akiuga ũndũ akoragwo andĩkĩirwo matiandĩkaga ũndũ. Nĩ njũĩ hau mũtikoragwo mũĩ. Ũguo he andũ researchers yomwe aingĩ anginya committee. Ta mheshimiwa angĩendie gũtwara bill nĩ aere mũndũ andĩke we nĩ gũkagoka gũthoma. Gutebo. Researchers as wĩra ni professional. Yes, wĩra wa MP nĩ kwaria. Ũndũ wothe ngwĩcia kũgũ ndabatara gũtũmĩra milioni 5. MP no ti aingĩ ma clerk ti maingĩ. Committee ĩmwe ĩrĩ ma clerk ta matatũ. Goro mũno. Tondũ ngĩrora budget ya bunge rĩ na ya speaker na ya nao mandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa mũmbunge ũyũ etwo mũmbunge. Ũguo nĩ cost yake etwo mũmbunge. No nĩ mbeca cia Wanjikũ ciothe ihũthagĩra. Koguo nĩ tũmahe mũmbunge nĩ arĩa milioni 5. Yes. Nĩ tũke nĩ 300 ma kĩndũ. Na angĩ matirĩ constituencies. Ya kuoroto. Kũrĩ arĩa agũthukio. Wĩra wao nĩ athi mbunge uma ndai wĩra ũngĩarutaga. Hau tima. Tatwĩrĩre mheshimiwa an MP rĩ wabici yake kũrani wabici ya MP nĩ mbeca cigana? Maheagwo ta kĩndũ 2 million mĩeri 3. Milioni 2 mĩeri 3. Andĩke andũ a wĩra arĩhe wabici na kĩrĩhe twĩtaga consumables. Thitima, maĩ, internet, maũndũ macio mothe. Ona idio kana ikinyĩte milioni 2. Gatuge nĩ arongerera mũno. Nĩ mĩeri 3. Nĩ mĩeri 3. No rĩu pamweri nĩ 600. Na mheshimiwa mwenyewe agakĩrĩhwo na akarĩhwo mileage. No ĩno kĩrĩa ĩno insurance ndĩrĩhaga ati andũ othe. Nĩ mutimia waku na ciana inya. No rĩu ũngĩkorwo tarĩ nĩ ũkũihũria. Wĩkota na mutumia. Kana wĩkota na mũthuri. Wĩkota rĩ ndũĩ no nginya ũrehe document, no nginya ũrehe marriage certificate kana
kiria andu mamonaga kiria kuri andu monaga tariu maklaka ya marauga ri kuri maklaka magituraga wira ucio ni kuri human resource manager ukiandikaga maundu macio ugakire ciana ciaku na ciana ici no nginya ikorwo akoni ni ikiritie miaka 18 na ikorwo iri college nigetha ukirihirwo medical cover ona nikio onaga magiteta makiuga ati kuongererwa atimia angi no gutiri gwetikirwo riu ona riu haria turi ni mutimia omwe na ciana inya na ciako ciri college ukionania ati ciri college nigetha ikorwo igikiritie miaka 18 no riu ri kuguo ona gutiri thina tondu hakoragwo ati uteke ningi maundu maya ri andu ni makuwaia mbeca cia development na nikio kia kimwe gikoragwo kirikia aheshimiwa ithuothe ona nginya MC andu othe ati ithuothe ni turi medical cover njega medical cover iragwitikiria uthondekwo guku Kenya na uthondekwo nginya India na uthondekwo nginya London kana kuria kungi ungienda tondu kigithia nginya milioni 10 na medical cover eno ni itikagiria andu aingi mathondekwo private hospitals Nairobi Hospital Aga Khan Hospital na kuria kungi no riu ubataire kuheo benefit icio nigetha uhote gucirira maundu maria magirire tondu riu ungikirwara thiku ithatu ri ni wona riu cira naguo ni ugukiaga kuhia riu we umenyererwo afya yaku nigetha uhote guka kumenyerera afya ya andu aria angi othe makiri guku Kenya na hau niho turahitia tutirahitia ni gukorwo ati tari wona to ithwe ona inyu muri kiria Royal Media Services ijwe muri medical cover nigetha wa ihuro gakihota kuripota guku muthenya ugakihota kuruta wira uria ukiri mbere yaku so wagwa ndungiuga hari mahitia haria mahitia mari ni ati riu mbeca ici ciothe ciatigara cia Wanjiku nacio tutiracitabarira uria kwagirire tariu bunge yothe ona maundu macio mothe auga ni 1.5% of the national budget ndikiritagia na ndikiragia 1.5% of the national budget nima kuu thiini ni bataire kurorwo kana gukiri maundu excess hanini tariu ha mareyongereire house allowance hau no hakigie kiuria tondu mwakioya house allowance na already mwina mortgage ithe mortgage ndikiri ya gukigura nyumba na niguo SRC irauga mortgage ino ri ni ya guteithio gure nyumba Nairobi nigetha uhotage gucira riu house allowance ni wengire ikiri no riu ri ona wabunge maugaga atiriri ici mbeca tondu raigwa ihanaga mbeca ndoge ona waheo harambeirie mundu akoragwo nacio na mathina maria makoragwo na Wanjiku ona gutigire mundu atigagwo nakio uyu arauga uma MCA ingi na MP ingi ndirakwira mundu angifutwo atigagwo atari kindu ici mbeca ni ta mbeca ndoge ona ndumenya ntatia itikinyaga ona itikinyaga in fact mundu aheagwo na tuturaga na overdraft akorwo kuri aheshimiwa maturaga na bank manager ni undu wa overdraft thaicire mubunge njengari ni undu wa mundu ina ambition ya gutuika muheshimiwa ri murarihwo mbeca cigana muheshimiwa ari riu thaicime cia gutalirwo gwiciria ataragirwo 800,000 ikarutwo tax hanini hau atiga tuge ta 700,000 no riu 700,000 700,000 no riu ri ona ithuire mortgage ino ya milioni 20 ino tuheagwo na 3% ri urihaga na miaka 5 koguo erenga ta 500,000 no nginya woe tondu waga kuya iyo nyumba ino yo mundu umaga nayo utigero kingi mundu umaga nakio bunge yo we nawe woe nyumba na woe ngari icio no cio mundu umaga nacio tondu riu akeigatwo riraia thutha wa miaka 5 mundu umaga atari kindu aria matagurire nyumba riu ni kwiyariria mariariria riu ngikioya kanyumba kau ni ugagitigwo kanyumba-ini kariko kau woete kau ka 100,000 riu gukariha kau nigetha ukarihe na miaka 5 na we ni wi maundu ma interest ugukariha ukure gwaku 100,000 5 years you have to pay the whole mortgage ona ndironire eno itu ya state officers ona niyo njega riu ithwe ni commissioner story state officers tondu state officers mortgage yayo ni ya miaka 3 kwa gure undo ukiriha mbeca nyingi at once no ino ya bunge ino itu tondu nionete andu mokaga makifutanova nayo ya decidire kuwork na turnover kwa hiyo mathire mothe mundu amarikagia na miaka 5 uti mundu umaga na thire mukurikia ni gutahwo kana imo pension ni to contribute ga pension pension ile ugakiheo warikia riu ndukaheo pension iyo ya kwigathie kuriha nyumba ĩrĩa ũtakĩrĩtie mwego pension ya mbeca ta cigana thutha wa mundu arĩhaga pension I think about 4 million so 4 million we ugesavira you save 2 million na area yake ya you know the employer's contribution the one ukaiga kindu na employer akakuigira 11 uga ratio of 11 riu ukaiga 50 mweri na employer akakuongerera 50 koguo riu arikia tamu ya miaka 5 rikoragwo ta milioni 4 we ukairihira cia kuigire na employer agakurihira igire no riu milioni icio inyo ngikorwo ndwakirihite mathire maku icio nacio itikirihagwo ketuge ni mageretie kumenyerera mbeca cia Wanjiku uria gukiagirire no riu haria rugano ruri ni ati mbeca ici nake muheshimiwa araheo nigetha tuhote kurora mathina ma andu aitu tariu harambe ici tutindaga tukiuga ni ciratuharia na muno harambe ta cia merimu na harambe cia medical ni harambe tubataire guikara thi tugicirire uhoro wa uria thibitari iguthondekana tondu thibitari citu ingithondeka andu NHIF irute wira harambe cia kiria cikehera tariu basari nikio basari ciaheanirwo nigetha harambe cia githomo
cinyihanyihe kana ciehere. Hau niho rugano ruri ati muheshimiwa nayo maundu maya mothe tutiretikira gucira maundu maria magirire nigetha nake Wanjiku ateithike. To muheshimiwa fatiri gukorwo na medical cover. Andu aitu nao mafatiri gukorwo na medical cover. Tariu andu a sacco, andu a matatu, andu a boda boda, tariu mundu wa boda ndafatiri gwikara tari insurance tondu naguo ni wira ukiri very risky. Tufatiri gukorwo tugicira haha uria NHIF igihe andu atracio cover ikumateithia. Akorwo ni mundu wa matatu hari na cover iria kimurorete. Akorwo ni mutumia wa kwendia mboga hari cover iria murote. Andu a thoko, andu othe mundu othe akorwo ari on some insurance cover. Na nikio president araria wega horo ya universal health coverage ni muigwete yo UHC. Mishale no muheshimiwa witu arauga ri tio iranina mbeca citu. Na mishale yo nayo gutuikaga nayo ngi wa mieheria. Ungikihe mundu CDF kigina kia milioni 100 na we mwenyewe ndari ona 10 muhuko githe tutagukiuga riu akiambe akigae ici milioni 100 riu ona maheagwo comfort iyo nigetha na akiheo milioni cigana rimwe aki make sure ati milioni cigana rimwe ni cia ruta wira uria wagirire. So hari maundu tukwenda uikara tukiroraga that package, that one remains. Na Ekuru nikio arahitia tariu ni moebiru no yapunguza mziga. Ekuru andikete mushara wa president ati president aliho 500 katiba mbunge muheshimiwa amurehete 300 MCA inyo ciria mukire 100 tondu agithie chai kenyihagia mishara no riu mishara ndungikiandika katiba-ini hau ningi nake ni arahitiria andu mishara ndingiandikwo katiba-ini mishara ni kuiguanirwo kuringana uria economy iragithie no tutikaume haria tweheri tutikaume haria handu turehire haha county funds ici county funds wa mbere ta ithuĩ Nyĩrĩ na Kiambu na kuria kungi formula ndiratutwara wega ino BBI no nginya irore formula iyo ya kugaya mbeca ta riu county ta citu cia cai na majani county itu yenyewe county citu ciothe i contributaga 40% of the GDP no mbeca iria tuheagwo ona itire hakuĩ na 40%. Andu aya Mandera andu aria mamenyire kuhuthira marginalization na poverty na landmass ugakora Mandera Turukana kuu ni ku mbeca irathie koguo riu formula iyo nayo ya betige gutuhatika ta ithuĩ Nyĩrĩ ni tuhatikite muno ithuĩ tuheagwo bilioni 5 mishara ni bilioni 3 riu governor atigagwo na bilioni 2 cia kuruta wira wa constituency 6 na mweta kieni ni 52% of the county riu mbeca ici tugutindi cikaigana so formula iyo ina thina. Haya formula iyo yarorwo mbeca iria nyingi ni iheanwo na population na nikio kurari na census ketike mbeca iheanwo kuringana na uigi wa andu so that county ta Kiambu iri na andu aingi ikaheo mbeca hakuhi cia Nairobi county ta itu ya Nyĩrĩ na andu aingi nayo ikaheo mbeca riu county nacio hau formula iyo nayo ina thina no mbeca icio nacio cia wakinya county reke cirute wira uria wagirire na wira uria muingi ukorwo ri wira wa development wira wa bara wira wa mai akorwo hari function magavana mataratu aithia wega teo ya health function teo national government igitabarirwo ku nigetha riu national county igagitigwo na maundu maria magirire na haha kuga hama minister tariu gwitu Nyĩrĩ kuri health center 60 na ni turi thibitari ya level 5 ungikiuga minister witu wa health here riu nie hakwa haha counties nie ndingenda county cihutio na muno tani njiguagwo tondu ni menyaga county iria itari na andu aingi nicio igatuika cia kumanjwo koguo riu ithuĩ ni ithuĩ tukamanjwo headquarter itige gukorwo iri Nyĩrĩ town headquarter igithie kuria region igaikorwo ikiri so nie ingiuga county 47 cikare county 47 ciikara mbeca iria ikuheo ni twetikire gutuika andu mararuta wira kuonjorithia reke thina witu ndugakorwo ni andu aigana mari haha reke thina witu ukorwo uria turahuthira mbeca nima the wastage iyo ti katiba gavana kwihe ma advisor 10 na gavana kwihe ma bodyguard 10 na gavana kwihe ngari 10 kou ti katiba kou riu ni style formula no wagweta ri ngari itiria ya revenue allocation ndiuragia atiriri tondu gikuyu niguo mathomire ri maundu ta ma mahitukagira ku gwatuka kwina formula igutumirwo njenga ya kuhatiriria o mukiuga muri aingi gwacoka ukirwo icigo cia IBC yari kana IBC na riu no twerekeire gucia mwaka uyu ungi ikani mwaka uyu ungi gukarorwo mihaka o tukiuga turi aingi ni ithu turi uthamaki-ini no mihaka ekagayo na tukaimwo constituency ta kuria kuria east and west kai tuthuraga andu mahana ate mweshimo tiona tiguthura andu mahana atia ketuge we kuria tutegagirwo ha
kuri andu moi maundu maya kuri andu tari uria twiragwo rengo no wandike katiba ari wiki ri nima no wandike katiba ari wiki riu ithu tungikiraga guthura na ndikire bunge wona riu andu aitu nao riu handu ha mathuri orengo wa mwena uyu riu ni ndeciragira ndeja na orengo wa wariki ari thiini na to orengo kwe tuge kuri andu aria moi kugayana mbeca ndwi riu na tambadi budget iyo hamiandikaga hakuhi hari wiki haya akoni ni wana riu andu othe yao mari ni stars akorwo ni andu aya North Eastern kuma kwagia haro ya Gikuyu na Mera Jaluo na tikometa uru niguo tukimetaga the Luos and the Kikuyus riu gwa twikaga mwarwa gikaheo mundu wa gatatu ayiko ari mushumari na ushumari magikihota kwene hamuno na ni ushumari na waria mathomete watho tari wa Ahmed Nasir no uria ruhaga maundu mao mothe maturaga maruite riu na Abdul Kadir riu na ithui ni tukwenda tugithura ugathura andu tacio nigetha formula ta we githondekwo ri tutige kwatiririo tariu nigo gwithondekwo formula ingi katiba iri turagicira maundu ma katiba riu ni urakora ninge ni amari mbere wona tari withwe bado BBI tutire turamiyukia uria fatire kuyukia tari utatara andu aria mari BBI utare wako utare Adamzolo utare riu na ithuĩ tigani ambassador uri haurie tuko hope make ari macho nake akorwo maitho guo akorwo maitho hau nigetha tutigatwe kuri kukirio mbere na president witu nake na nikio handshake yokaga nigetha igiteithateithie maundu maya tondu gukora maundu maria matuhutitie na ukona mo mahutitie Nyanza tondu majority tribes tukipanishagwo o undu umwe riu ditari majority we mwitekia wa handshake no meteketi ndukambe gucokia kiu Kenya betikiri tabarira ya Kimuri reke ituikirie